Ithenya-inĩ rĩa gũtigĩrĩra nĩ marũmbũiya marĩa maturigicĩirie, rĩu arutwo a thukuru wa St Joseph kuma gĩcigo gĩa Kĩharũ Mũrang'a nĩ mamũkĩrĩte mĩtĩ ya kũhanda kũgerera gĩkundi kĩmwe gĩa kũrũmbũiya marĩa maturigicĩirie gĩgĩtongorio nĩ Mama Mazingira ũrĩa nĩ MCA wa Gũthukio. Initiative ĩno yambirio nĩ Mheshimiwa Gladys, atureheire seedlings, atureheire mbegũ na agĩtuonia gũthondeka seedbeds, then mĩtĩ ĩyo wona ya neneha nĩtwamĩthamirie na tũkĩhanda. Arimũ nĩ matarĩirie gĩkeno kĩao thutha wa kwamũkĩra mĩmera ngũrani ya mĩtĩ ya kũhanda kuma gĩkundi kĩu. Na mĩkondo na mĩtĩ ĩno ĩngĩ nĩ tũrĩ nginya mĩtĩ ya ndawa ta ĩrĩa ĩrĩ harĩa mbere ĩtagwo Moringa Aloe Vera, twĩnayo harĩa na twĩna mĩtĩ ĩngĩ yaturwo mbaũ. Rĩu o mũrutwo nĩ ehokeirwo gũtungata mũtĩ ũmwe o mũndũ, ũndũ ũrĩa mehokete nĩ ũkũmateithia harĩ kũgĩa na ũmenyo wa kũrũmbũiya marĩa maturigicĩirie, ũrĩa nĩ mamwe na mathomo marĩa makoragwo makĩamũkĩra irathi-inĩ. Gĩthomo gĩkĩ kĩa ũhoro wa mĩtĩ nĩ kĩrathomwo CBC-inĩ in the agriculture subject. Koguo tukona nĩ program njega kũhũthĩra ciana. Rĩtana nĩ rĩikĩtio kũrĩ mũingĩ gũtigĩrĩra nĩ mahĩmbĩria na kũrũmbũiya ũhandi wa mĩtĩ, ũndũ ũrĩa nĩ njĩra ĩmwe ya kũhũrana na ũgarũrũku wa rĩera, kuona mĩtĩ nĩ ĩgucagĩrĩria mbura. Aciari na gũkũ nja nĩ ingĩmũhoya mũthiĩ na mbere na gwetha mĩtĩ na kũhanda, nĩ tondũ mĩtĩ ĩyo nĩ ĩratũteithia, ona nĩ ĩratũteithĩrĩria ũhoro-inĩ nginya wa mbura. Ngĩribotera Inooro TV, niĩ njĩtagwo Nyambura wa Mũirũrĩ.